ugareke njuke na niguma join later musafara wake juge ni twakenera Ngai muno ni undu wa uhotani umuthi tondu ni uhotani munene muno ni twacokia maratathi na juge o uria munene witu auga the 5th president auga ithui ni tugwika siasa cia thayu na tutekwatakana ona hanini na uhoro ucio wa kuga fairness ya media noguo nani ngiuga turore muno tondu at the end of the day ona media gikorwo irenda mundu umwe nage hihi kuhituka rucio ni mukarigwo uria mukwira viewers anyu uguo ni wega gukorwo mwe balanced cover aspirants othe equally kumahe equal airtime na no wega ni undu wa rucio rwa media tondu rucio no gugakia na ithurano ciikitwo na juge oguo wona president witu ni mundu withi muno na ni akinyirikaga wega na nikio wona uria athire economic forum ya Kiambu akiona mutumia urahota ku articulate issues cia Kiambu na mathina mandu a biashara Kiambu akiona uyu ni mwega tondu ni anie yukia nie na no nyende atuike proposal wakwa uguo ni aroneka ni mundu mwinyihia na ni mundu wa gukinyira andu a kuria thi na kioneki giake ona korwo ndanahota kuga giothe ni undu wa matha ni aroneka ati ngoro yake ihe mundu uria muhinyiririku ngoro yake ikuona ati mukenya o wothe ni ahota kwiyukiria ati ona kabiashara gaku kanini ureka kana ni urimi kana kaundu gaku karia kanini ureka ga kuigirira mugate hwaini thirikari ni rakanyita mbaru tigo kuhinyiriria no thirikari ni rakanyita mbaru murimi ateithiririo mubiashara ateithiririo na kigina giake na nikio gutiga expert wa maundu ma economic akiario oro wakio tunyitirire andu othe ati bururi ni ugukorwo na andu akenu tondu umuthi uyu andu a Kenya ti akenu andu a Kenya mena ruo ruingi muno andu a Kenya ni mararira rate ya andu kwiyuraga Kenya ndire yakinya haha but as we speak now o muthenya andu ni mareyuraga niki ni kwaga mwihoko ugo president witu uyu wacokia maratathi ena arenda andu a Kenya magie na mwihoko uguo kiriro giake na ihoya riake ni Ngai amuteithie acokie mwihoko kuri Kenyans as a whole na nigetha andu makenerere bururi wao njuke uhoro wa atumia na ndiramenya hari ororereirie ni hari utaranjuria wega ithui tutiri na running mate mutumia hihi na mwena uyu ungi ni mara nominatire mutumia na matha ni tumuwe na matha ni mutumia mwega na ni wega ni ara nominatirwo na ithui tutiri na thina na matha whatsoever tatumia a Kenya na ni ndingiaria uhoro wa mwena uyu ungi no nyende nao andu mamenye ati ithui a Kenya kwanza tugete ati half of the government kana akorwo ni CS ministers aria meko appointwo ni His Excellency President the 5th president William Ruto half of them megukorwo mari atumia ni muigwaniria uguo ni twaritie na muthungu ni ekuga haha ni tugete maundu macio na tutiaugire ati nie ndi na Ruto ithueri twaugeire mucemanio-ini wa andu othe a Kenya kwanza uguo ni tugite tugakiuga atiriri uyu ni umwe no ithui twina 10 you know ithui twina ingi matikarore mwena uyu ati kwina mutumia umwe uyu ungi niguo kwina atumia aria ingi na ugirora utongoria-ini wa William Samuel Ruto ni arekirira uhoro wa atumia muno na tikuga ati turekirira atumia tukahinyiriria athuri no whatsoever mwana wa kahe onake ni aroretwo miena yeri ni mirore uguo ithui
nĩ twĩkĩrĩire no ngĩona mami mwega hau rĩ na mami mwega ũrĩa ahũrĩtwo haro na nĩ nyitĩrĩirwo ũguo rĩ ndũkĩmenya kwĩna ũtongoria wa atumia ũraheo gĩtĩo twĩna ingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya Kwanza ũguo andũ matikonage atĩ mwena ũyũ wĩna mũtumia ũmwe na ithuĩ tũtirĩ twĩna atumia aingĩ mũno ngĩrĩkia no nyende kũria a Kenya harĩa marũma tutigathikĩrĩrie propaganda tondũ propaganda nĩcio iranina bũrũri ũyũ witũ tutigathikĩrĩrie mĩhahe na gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ ugaga mehemehe he umwe presenter wanyu endete kuga mehemehe tutigathikĩrĩrie competition is healthy na to mwaka ũrume mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha we wendwo tiga kũhũria mũcumaa wakwa atĩ nĩ waku nĩgetha waku ũrũgame no mwaka tũheane itĩo na tũmenye atĩ at the end of the day tũgũtigwo twĩ Kenya tũgũtigwo tũhana atĩa no mwaka twĩyũrie kĩũria ta Kenyans na no mwaka tũheane itĩo iria ciĩ rekei tũtige kũruma presidential candidate witũ wa Kenya Kwanza na ithuĩ tũtirĩ na nohoro no rĩo ngĩ ithuĩ tũrendia kĩoneki gitũ nĩkĩo ithuĩ tũnyitĩte na nĩkĩo tũrendia na tondũ nĩ tũkĩendete mĩaka ĩyo 5 nĩkĩo ithuĩ tũrendwo nĩ andũ kũrĩa macinani tondũ ndagĩka ĩmwe no ngwĩre atĩ ta ithuĩ kũrĩa Nyandarua ithuĩ andũ nĩ matuĩte itua na ngoro ciao ciĩ kwĩ mũthuri ũyũ wacokia maratathi na ndĩmwĩre ũũ hĩndĩ ĩrĩa media yatũblokire whatsoever magĩtũblock akorwo nĩ ngathĩti no mwena ũmwe ũrakumio akorwo nĩ media no mwena ũmwe ũrakumio andũ a ũhoro wa atumia na tarĩu rĩ magavana marĩa tũrarũgamia atumia rĩ hena Susan wa Kĩhĩka wa Naikuru hena Cecily Mbarire ũrĩa Embu hena Isha Jumwa mwena ũrĩa wa Kilifi hena Waigũrũ Kĩrĩnyaga nĩ tũrae na Soipan kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Naroko tũrae na atumia 6 arĩa mararũgama gavana ana rĩ nĩ ta mekuoya gĩtĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tigĩtĩ kĩrĩkũ kĩmwe kĩa mũtumia ũmwe ũngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ rĩ tigĩtĩ kĩrĩkũ kĩmwe kĩa mũtumia ũmwe ũngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ atumia igana mararũgama gũtuĩka magavana njũĩ ũmwe wĩtagwo Gladys Wanga twathoma nake university Homa Bay only haya okay ũhoro nĩ cabinet harĩ andũ 22 rĩ nuthu nĩ atumia kũringana ũrĩa twĩiguithanĩtie kabisa leo nĩ concession niĩ mwene ono Kenya no guo oko mweshimiwa mami mwega no arieri nĩ ndatindĩkaga mũno horo wa atumia tũkĩaria maũndũ maya no rĩu rĩ concession tukiuga atĩrĩ tũkoya mũndũ ũmwe ka tũkoya andũ 10 no anyita obviously rĩ nĩguo gũkũhana na nĩkĩo reke ngwĩre atumia megoro ta mũtumia ũgwĩtwo mami mwega nĩ ũrarũgamire na Hustler Nation Nyandarua yothe nginya athuri morite agakorwo nĩ ũrarũgamia kĩama kũu ona nĩ waigua nginya gavana wake ndangĩcokia maratathi atarĩ ho ũyũ nĩ mũtumia ndikwenda kuga mũtumia mũndũrũme tondũ nĩ mũtumia na nuthu nĩ mwana wa mũtumia koguo nĩ tũhete gĩtĩo mũno ũhoro ũcio wa atumia na nĩ ũkuona participation tari ona nĩ ũkuona maratathi magĩtwarwo rĩ Alice Wahome hau mũtumia wĩ hinya mũno Secretary General witũ rĩ no Veronica Maina nĩ mũtumia koguo ũhoro wa gũkuga atĩ atumia matireyũkio thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA ũcio ti ũhoro wa ma na nĩ ũkuona nginya arĩa megũthurwo constituency atumia megũkorwo marĩ aingĩ tondũ hena deliberate effort ya gwĩka ũguo rĩu koguo ũhoro wa gũkũ atĩ kĩrwo atĩ anga nĩ mwatigirio kana kĩ ũngĩrora okorwo nĩ cabinet ya andũ aya angĩ nĩ ngaĩre kũrĩ athuri wakora hena Eugene nĩ mereirwo a Joho a Oparanya nĩ mereirwo ciothe tutigwete mutumia wireirwo ki cabinet no riri no running mate ika yagikorwo agakorwo wika hau uguo na athuri 22 ni akahota kuruta wira koguo reke turori horo wa meciria mauigiririku ningĩ ukirora ona gwitu muno ba deputy governor taura twarana na Kang'ata deputy wake etagwo Dr. Winnie ni mutumia warora wa Matangi ake ni mutumia uguo ukona andu a Kenya Kwanza andu a UDA reke njuge particularly andu a UDA tondu UDA ni kio kiama gitu kia gicigo kia Mount Kenya region ni kio kiama gitu na njuge go kinyaire muno aige running mate yao niki ni atumia koguo ndukerwo ona ma MCA maria turarora aria mekunominatwo
ni aria mararugamire maoka ta namba 2 uguo kana 3 tondu ni tukwenda andu manageria so empowerment ya atumia ina njira nene muno thiini wa kiama kia UDA single constituencies kwina atumia aingi muno marugamite twina Naivasha twina Girigiri twina Murang'a kwanza ni 3 no gwitu twina omwe Nyeri ni kuri twina atumia aingi muno marugamite aria mara support ni UDA umuthi ni muthenya wanyu kogo nikirona na ona shiriri roka kuma mwena uri ndiramba kurora atiriri tondu na muthenya wanyu wa rucio no andu marori atiriri is Ruto a trusted person ni mundu ungitrust nyambiririe nawe ni rucio ni sande tugathi kanitha Ngai arogocwo na njuge atiriri tunahoya muno to twakwo Ngai atuthurire muthamaki oko ni wendi wake Ruto no atrustike guria niki Mheshimiwa William Ruto ni tihiri ndamumenya twamenyanie nake twi kiama-ini kia ODM ni arugamire na Raila Odinga arugamire nake pio ona riria gwatwikaga ati Raila ni acinda githurano we ni warugamire nake ona negotiations ciari ku ona nginya twika ni atwarwo ICC ni undu wa maundu macio riria Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ri endaga mundu akurugama nake ri mathire metha-ini ugitwika riu ri we niwe wenyihia agitigira Uhuru Muigai wa Kenyatta our president agiuka agitwika deputy wake ni ararugamire nake hindi yo akirugama nake miaka 5 tugithie githurano gia 2017 ikihagoranio noe watukiririe toro agitukirie ni nguririkana kwari muthenya wa Saturday wa rucio na go hope no gutugagika tuthie Musafara kanitha twambiriire hari St Andrews Thika tukiriukia tukirikiriria githurano mucemani wari munene muno noe waturiukirie riu ri tuthie na mbere na tugicinda ringi ucio ni mundu dependable ririkana ni atwirire agitwira atiriri nie running mate wakwa kaima Mount Kenya region ni arahingirio uguo tukirora maundu maria mothe twikite ri arugamite na ithuĩ na njira nene muno koguo ni mundu trustworthy ni mundu dependable na ni mundu igakiriko giake ni ngiuga itari na nikio urona atiriri ona ithu ni twendire kumuhingiria kiriko kiu giake uria twaigire ya Uhuru 10 na ya Ruto 10 tondu riri ni tuona atiriri ni arugamire na mundu witu ni arugamire na gicigo gitu kia region itu ona ongirora andu aria mamukuhiriirie aingi ni amwe na witu okoti mundu wa kwihukwo uguo ri angithire akahemberia andu kundu kungi bithu tugaikio kando thank you muno haya utanathie Faith no nyende rore kamera ino yaku kamera number 1 wire ati maundu macio muraria ni mama ati muraiga nginya megi uhoro wa deputy president ni uhoro wa ma ni muikaranitie nake hakuhi na mukamenya ati uguo niguo ni ona ndikunidi kwirwo maundu maingi ati nigetha njuge ati ni trustworthy ni arugamire na mwana witu wa Mount Kenya since 2013 ginya riu no ririkane hindi ya handshake riria handshake yokire akorwo kwi mundu wagerera ihinda iritu ria kurumwo ria kwirwo maundu moru nawe aturite enyihiirie munene wake na nikyo aturite etite president my boss onarumwo onerwo atia ndanauma ona muthenya ona umwe arumite president with Uhuru Muigai wa Kenyatta arenyihirie humiliation aronirio last week ni oronire Madaraka humiliation itarioneka no arenyihia tu ucio ni mundu wina ungai and net gwitigira Ngai oria njugire ngiambiriria nikyo kiambiriria kia umenyo ati eritwa ati ona riria uragera mikuruberitu ndukamake haro eno ti yaku ni yakwa ni ya Ngai aruirirwo ni Ngai ni tondu ni mundu mwenyihia na nikyo arahotire kurugama korwo ni ungi mangiaruire na Uhuru tene korwo ni ungi angiambiririe kuruta thiri ciothe cia were tondu matingikiaga thiri o ciao tene no tondu ni mwenyihia arakirire ki up to the last minute tondu nioi mithenya ithe to iragithira twatigia mieri iri tu thirikari ino ihoyehere na tondu Ngai ni akimuthurite ri ithe ndegukiingira o wega uguo ni mundu mwega ni mundu tungi trust na ni mundu uhinguragira andu mirango taru ithui ni no ngwire ndire ndakinya state house muthenya wa mbere tugithie tukirumwo no guku kwa deputy president
mirango ikoragwo ihingũrĩirwo aria athure tondu ni ahete mundu wothe muthure gitio mundu wothe uitiriirio maguta ni Ngai kuma MCA MPs women reps governors senators othe akoragwo mahingũrĩire mirango na riria munene muthamaki ahingũrĩire aria mamurutagira wira guku thi wira ni uhotaga kurutika tondu nie ni nguhota gutwara mateta makwa mandu akwa anyandarwa kuriwe na mathikiririe tariu nikio nio mathina mothe manyandarwa tondu ni ahingũrĩire murango na ngahota kumwira uhoro wa mabarabara maitu uhoro wa mai tutire uhoro wa irio citu uhoro wa mathina ma university tutire uhoro wa maundu ma Nyandarua mothe ni mahitanu na macio ni hotete kumunengera ni tondu wake ni ahingũrĩire mirango. He's a trusted man. Okay, haya, no, fair enough. Ndakora umuthi ni muthenya wanyu, koguo muona cirire ndiramuria ni ciire cigemainie na murengo wanyu wa Kenya Kwanza. Nitamucejetie your campaign tactic mukaje guthondeka nyamu ciretu economic forums na wakamwira twaritie naye mundu gwitwo Mheshimiwa Isaac Mwaura ndenda gutwara mwiroreri kuria kundu gwitwo Bomas nigetha tuigue ndumiriri kuma kuri Iebc no ni hindi marehaririria wona yatuika kana matuika tayari ni gukorwo tugicoka ku nigetha tukumenyithie ndumiriri kana tuigue ndumiriri yo yakuma kwa Iebc ndikana muthenya wa muthe Iebc ni yahitukia Deputy President William Ruto ta muhurani wa gitura kia president na akahuranira na kiama kia UDA kira kirugurwa gwatiriro ya Kenya Kwanza ndakorwo ndakuria Mheshimiwa Mwaura horo wa economic forums na wanje ni kumuroneire mutumia Ruto Pauline Kolia Kagangi na Jabene Ruto Calvin Ochieng ino irutaga wira wa boda boda nitoko kurekereria Mheshimiwa itikira nigetha tukurekereria wathi ugegeithani kore mwana Nyandarua nitugutigwo na Mheshimiwa Mwaura. Asante sana tugithi na mbere haya ni wega muno Mwaura reke tutigwo nawe thank you muno asante haya riu mundu gwitwo Mwaura twi nawe guku thini wa studio no ndiuria atiriri muracejirie tactic murajia gwikanya mwicireko ireto economic forums what was the brain behind and kike mwendaga gukinyaniria twambiriirie bottom up economic forums isi kuma kuria Nyeri mweri 14 February niguo twambiriirie na tugikona mucemani wa ndungirigire na idea ria itu ni kumenya atiriri tukiari uhoro wa hustler nation ire ni turakinyira ando aya hustlers no ni tukwenda oso gukinyira andu aya mara onjorithie a biashara mundu na kahadu ya hado mundu wina gatuka hado mundu wina redia serious yoguo andu acio matimiraga hindi ria turathie micemanio no ya muingi nigetha ona moke mayatwire atiriri ori marona thina wa wonjorithia ni uriku economy no ri ihana atia magoka hau hamwe ginya na andu a boda boda tau kuria kundu gwitagwo Kiambu ni twari na aria 18 o sector oko ni andu aria mararuta urimi wa ngurwe na nguku ni twari na mundu mwa kuma kuria Kabete oko ni mwena wa real estate andu akuria Rwaka mari kuo matongeretio ni mwanake weho ugathii ugo ko ni ndeire hena mwiritu rutite wira mwega muno witagwo Karemi akaheo mugunda kuota riu ajirie na ng'ombe inyariwe na ng'ombe igana rimwe oko ni Benson ni aririe muno horo wa kahua na macani na ki yani nigetha tuko tukiuga atiriri mundu gwitwo Njoroge ati thina witu ti ati ni turoga kwira andu solutions riu nie ndathondekire team ni wega ngwire uguo tugithie nayo Naivasha ya gicigo giki kia Mount Kenya region no menye atiriri by the way gucokia thutha hanini ithwe andu agicigo kia Mount Kenya ni ithwe twambiriirie debate ino na deputy president ya economy na tugithie retreat kuria Mara kuria Masai Mara nigo twambiriirie na nie ndi mwandiki munene wa kamiti iyo tukiandika agenda citu 10 okay Mount Kenya and I'm the one who was doing the write up yes no gwire 1 2 3 nita maundu mariko 10 mo present kana manyihitio maku akuhiha macio mari very bold ta maundu ma public debt uhoro wa wagi wa mawira uhoro wa state capture you know uhoro wa gukorwo atiriri interest rates cia biashara gombo maundu ta macio meho maundu 10 no ni document yani ni blueprint ya hustler nation tugicoka tukiuma hau tugithie tugithondeka riu committee o gicigo riri county ri priorities yacio ni iriku wanyita tugitrain andu
tuguthondeka economic chato riu kira turathie tugikaga ni guthikiriria andu aya nwanyita magakorwo makiaria me hau to kiambuta na andu 3,000 ucio rai musemani wa 13 tugakorwo makiuria ciuria na makiaria makoria ciuria makainter directly na deputy president. You know that give and take todo uhoro uraima na thi wabatete iguru bottom up nigetha riu tukithondeka charters ici cia county by county ri tubangite atia gwire hena bilioni 600 ciko cia development waki wa mabarabara daemu na ki gicunje kia 1/3 gigakorwo gikigitwo kando ni undu wa bottom up fund ino. So that's 200 billion. 200 billion. Yeah. Riu isi 200 billion ri igakorwo wera wacio ri o county ni identify the priorities yacio. Nwanyita? Ndanyita. Riu o county ni kuhota billion 4 agikorwo hinya wa Laikipia ri ni ngano ri tuheana example ri ni tuguthondeka iganda cia ngano ni wanyita uguo agikone Nyandarua mami mwega na ni mutumia mwega mwe hinya na mundu wigiriwe na wigiriku munene muno ri ni kiganda kia potato ri giguthia atia value chain addition oko ni kia buri what is a competitive advantage o county ka help priority ugitara billion 4 miaka 5 ni billion 20 ugiko wena iganda irahuthira mbeca ici na ihuthike wega ni tuguthondeka mawira maingi muno mandu aitu na ni tukonjorithia economy ati handu uko tura import kahua gaitu gathondekeirwo Germany ri turagathondekera guku ni urona koguo point ile ndenda kumikiria ati twina very good thinking udungi wa keri o thini wa bottom up ino ni all constituency no tare wega hiheo gatagati ka milioni 100,200 kuringana na wingi wa andu nigetha tugathie tugakombithia mundu akombithirio mbeca na gicundi gia 10 harĩ 100 o mwaka titari ucairoko maragwitia wakomba 5,000 o hwaini ugacokia 200 wa githiji tondu riu ri 200 ri warora profit iyo ni 40% ugigacokia tondu agire kuriha na thiko 10 ni wanyita oko wale 5,000 uri kuriha 7,000 na niguo andu amwariro mararihio naki koguo ri ni wega ugakorwo hau twakwo twina ni waheo ni cio ni 5,000 tuge ni 5,000 kwa mfano no ni uko cinyinga ingi ugacokia 500 thutha wa mwaka nigetha ukorwo wathokuma mbeca iriku ici na wiiganie riu taru ndirahorirwo thimu haha ukerwo ni mwanake ugitawitagwo jo acera njuragia nduthi yake nero yo ni andu a ndikwenda kugweta kambuni iyo Shailoko maya mamara makomborithia ari ni ara fall into arrears tondu rerwa muthenya uri he 1,000 na 1,000 ri ni ora profit yaku ni ukinukiria ni ukuinuka gwaku moko matari kindu moko matheri koguo ri hena thina wa riri capital liquidity thini wa andu aria marauta wira guku thi iyo ni point ya keri o constituency kuona mbeca icio riu warora oko hena ici cia county hena ici cia kuigiria andu muhuko yani mbeca cia kuonjorithia wena icio igiriri ni fund igiri tofauti ino ya county ya maundu macio manene macro level uria tumetana githungu na hena riu ino ya small scale noguo niguo mheshimiwa Moi wa Kibaki ekire okire agikira mbeca I think cia billion 2 thini wa Equity na mafengi maria mangi andu ona twacaragio Njoroge wa Githiji tukoragio atiriri ni ugukombithio ni ukoya runi ruru right now ndironire fengi ciandikire CBK ikamera atiriri ikera CBK atiriri tanyihanyia mawatho maya manyui nigetha tukihota gukombithia andu na ri mbeca ndiga to take risk ya igoro hanini to right now ri mbeca ciothe iria thukuma tugitwara mafengi tu ati ni tugwika saving Njoroge wa Githiji ciothe billion 900 ni thirikari irakomba na thirikari ndiwe kuonjorithia tondu wira wa thirikari ri no mwaka rihe mishara my brother no mwaka ithondeke yani project ingi cie hau in between tikindu tari utakuga atiriri umuthi uyu ri ndona Njoroge wa Githiji na gacati kega ingithie gure tucati tu 10 ndimwenderio o ngiri na ndagura 200 ri nigunukia gwakwa mucie mutu na igukunuka gitunguru mundu ucio ri aramotivate ni tondu we arenda kwikuria no thirikari ri ina mathina maingi muno matangiuga ati biashara ya thirikari tikuruta biashara no anyita niguo so how nikio urona riu ugakora ati mbeca iria ciothe turageria kuhahama guku uguo tugicevaga itiracokio kuonjorithia makiria irathie no huthiriki wa kawaida ndiraiga atia na njira nene na njira nguhi oiko na 1,000 ni wathukuma handu ni wathi wa mitwara bengi ri
yathie thiine wa thirikari ya katiri yagura mandathi na thwitiri no njega tondu mundu ucio mandathi ni no riu ri ingithie kana ka idea ga guthondeka kiganda kingiandika andu aingi muno ri no na economy of scale iraiga atiriri haha ri niguo ni mbeca ni cia huthika no hai ningi huthika makiria wega ugi ucio ndukoragwo na thirikari ukoragwo na andu kiumbe tondu mundu wothe nigucaria reka atia arecariria riu bottom up ino riga atiriri gutire mundu ukoragwo ati nowe mugi wiki ati na monopoly ya knowledge tuikurukie mbeca mashinani wagatuka wa mwariro wa boda othe makoma makiona mbeca ici merugamirie o mundu gwake na riu ni ikoragwo na multiplier effect na wakorwo ati andu aya nio mekuriha igoti agikorwo horo wa ngombo cia nanja ri tutiguthi gucaria na kuri uguo tondu tariu hindi ya president Kibaki twakoragwo economy itu hari igana gicunji kaigana rimwe ri 93% twahota gukorwo tukaigania mbeca icio ndweka muno muheshimiwa Kenyambe njire mwiroreri guguthia tia thutha wa igongona riri ria Ruto kunengerwo certificate ya Iebc aima haha egukorwo agithie matura matiganite guku mwena wa Nairobi na mwendenda gukororera nigetha ngumenyithie kuria egukorwo agithie egukorwo akambiriria kuria South Sea aima South Sea akorwo agithie matura mariko na mariko nimo ndenda gugucariria ha nigetha ngumenyithie na njire ria yagirire ati ona arikia haha egukorwo agithie kureka gwira matura maria megukorwo magituikania musafara ucio wa deputy president thutha wa kuma kuria Bomas of Kenya megukorwo magithie ni marikia Bomas macoke mathie South Sea macoke mathie itura ria South B ni meguthie Mukuru ndinamenya kana Mukuru kwa Jaka ni Mukuru kwa Kayafa kana Mukuru kwa Ruben macoke mathie City Stadium ikiharo kia City Stadium macoke mathie Gikomba macoke mathie kurugitagwo Majengo marikiririe na mucemanio wa muingi kuria kiharo-ini kia Kamukunji ground kuria gukorwo na ndumiriri ya kiuteti na ririkana ndumiriri yo igukorwo ya muthenya wa umuthi kana ndumiriri ile gukorwo akiheana deputy president gukorwo akimeheanira itura ria Kamukunji grounds kwa na ni mathaa mau ma miaraho koguo thaici marikia kuma Bomas mathie kuria South C mathie South B mathie Mukuru mathie City Stadium mathie Gikomba macoke mathie kundu gwitwo Majengo maririkiria kuria kundu gwitwo kana kundu gwitwo Kamukunji ground kana kiharo-ini gia Kamukunji nikuo megukorwo na igongona kana tuge hari mekorwo makiariria arumiriri ao matongoretio riu ni deputy president riu ni thaici ni candidate nyatiga gwitwo aspirant riu ni to candidate kana ni mena mutithania wake ni magakorwo ire atathini ria githurano kiria gikahandika thiini wa thiku 65 ciukite he miario ikwaritio mheshimiwa Mwaura ni mwandiki wa gatheti ino ya The Standard kana ti mwandiki wa gatheti muthomi wa gukufuruni ni witagwo Professor Macharia Munene araiga ati deputy president hihi umuthiri arambiriria history the Ruto stares at history as the race begin unu kwambiriria riu ni ambiriria thabari yake ya gucaria gukaingira thingira wa iregi na mugithaniri wake rucio ni tugeterera nake ahitukio nigetha ritume riu tumenye riu ni kwambiriria officially no riu tukwari horo wa Ruto thaici tondu riu ri ndari arugama really ndari arugama president nanyita tondu 2013 ri ndathire ballot-ini negotiate na Uhuru Kenyatta ni manyitanire magithondeka Jubilee coalition na URP na TNA igikate kinyitana na yo ni watu jocokire gutuika thirikari you know riu ri in 2013 ri akire running mate ni presidential ni akire thiini wa ballot o to ria kwina running mate ya yangi Tarigathi wa Gachagua riu ni hinda we mwene riu ararugama so it is very historic very very historic for him todo riu ni we riu turarora na tukote tukimwiciria na tukabanga na tukamwita the fifth riu officially meri eno etigarite thiko 60 ni sikana ni 66 ni wa riu uru tuko tukirora atiriri ni purely choice ni andu eri na gutira makana ya ni andu igana marega marogama president choice ya Kenya ni andu igana o to ria 2017 twari gatagati ka Uhuru na Raila nwanyita riu ni undu wi na gikeno kinene muno na kingwire njoroga wa githinji ti andu ingi makinyaga thiini wa Iebc kurugama andu aingi marikagiria hau gatagati-ini uguo na ndirarugama kuria Ruiru ndinakiria makiria uguo na no gundekire 2017 koguo tuikate ni wa clear ni Iebc signatures yaku ni cia ihura na ni wetikirio ni undu munene mutarora mundu witagwo Mwangi wa Iria eriona mathina ndio kani arikitie murata wakwa ri na ni ndendete mundu witagwo Ruben Kigame ona akiriu ndironira kiwa riu ni athii igoti-ini na ndio kana Wajakoya ni marekire ata na marakire one ndiona kienje yo mundu muthuri ucio twara debate nake TV ni na isi cianyu haha riu ri the point is
ni undu munene muno. I can see it. Tariu na ni wonire TV ni riu haha gutukirorera nawe Bombas uria DP witu akenete tondu is a very major milestone at ado million 50 mena opportunity ya ku make decision yati when you okoro ukimatongoria, and I think that is the right choice. Going forward ni mugocenjia hihi tactics ya cia ka campaign na makiria mukoro mukiedia kiniki mukoro mukiedia maundu maito wa mbere tutiracenjia undu wigie maundu ma economy. Niturorete tukona te gatiba ino itu njeru ni atuheire mweke mwega muno wa kwa kwina uhuru na waragania ari angi maraigo horo wa gatiba na iturwa na bwiciria agenda ria nene na ni maigire riria maneanire running mate ati wira wao ni gucenjia ni gucokia BBI na guthondeka iturwa na ki no ithuiri turarora tukaiga aca ti horo wa ite tondu na thirikari ino eho ri ona ndirehota kwirugamirira deke tukorwo tugicoka uhoro wa economy koguo ni tukorwo tukirora atiriri Wanjikwa hana atia ni arahota kwihumba ni arahota kuria ni atwara mwanake thibitari ni arahota guthie cukuru ni arahota farafara yake ni thondeke maundu macio ni muturakwo tukirongoreria pio tondu ni twi wega muno ati Mugikuyu na hinya wa economy ati na mbeca ciake gutire mundu ungi mwenyenye ni mukorwo mugithi na Ruto kundu gutiganite to Gikuyu-ini ni mukorwo mugithi Gicua-ini mugathie Ikamba-ini mugathie Maathai-ini Ukabi-ini na mugathie Western ruguru rwa bũrũri na Nyanza no muthite githii-ini ndimuonete kuo andu maramuyukitie andu maroya Kenya Kwanza na uhoro wa Hustler Nation na njira hana atia keguhe example ya kuria gwitagwo cost ni Gicua-ini kuria Gicua-ini ri last time ri twi thiine wake ama-ini giki kia Jubilee ri ndigwiciria kura cia president twakinyirie 10% gicunjĩ gĩa 10 harĩ 100 wagithinjire kengwiri uhoro wa ma right now to 50-50 cost ini tari ngirora andu aria twina ori ni ya Salim Vuria twari na ODM twaingatirwo nake rimwe ODM icio mundu wetagwo Amazon King ri ni arokire mwena witu yes ukarora nginya kwina andu mararugama na kiama kia UDA andu metagwo Amwashiteni na koria uguo andu matangiarugamine na kiama kirahusiana muno na mwena wake wa thirika yani wa mwena wa mundu ni wanyitorendera kuga status quo ona status quo mwena wa kuria ithu tuli right now majority ya gicigo kia Mount Kenya region yes koguo ni gucenjekete na njira nene muno uria kuhana ati kiama kia UDA ni kirendeka ona president William Ruto agithio koko ni kureta itata vetaramu kirwo wega ena ginya governor akina Murutu na ginya women rep akina Haika yani twakoro we are a national party kiama kia UDA tuke mwena wa Western ri kwina kindu gietagwo Western Alliance gatagati ka counties ya Homa Bay Migori K na mwena wa kuria Kakamega Busia Vihiga right now ri candidate uria uratongora gutongoria gutuika governor wa Kakamega ri ni Cleophas Malala senator ni wa UDA Boni Khalwale hari gicunjĩ kia hari igana ri twina ta 50% kuria Bungoma ni kuo kwihire twina 65% Bungoma ni kwa Mudavadi kwa Wetangula Ford Kenya ku iguru muno ginya speaker wa senate wetagwo Lusaka niwe ngai enda ni uracoka gutuika governor ringi ni wali governor wa mbere kuo the first governor ni aracoka ringi tondu aragia na murata wake ungi wetagwo Martin Wanyonyi na ngai amuteithia tuike mubunge ona tiati ni undu akikifeva kiho oko ni kuria Vihiga twina Mudavadi kundu hekwenda harutwo wira pio ni Busia unaona kuo ri twina kura nyingi kuria twa hindi wengi rwagikoro coast na western twina hinya ucio ri central tulio makiria kura 70% haku 80 na kuu ri ugakora kuri yani ugakora ri twina national appeal nene muno turukana ri ni rocked ndo kuri uguo na hindi yo governor riu ni ucio na nok ari wa ODM koguo mundu wothe ukiuga ati ni turetekireka kana Mount Kenya region asa twikundu guothe no aroginya ru andu ta Fred Mutua ni maracukire mwena witu niwe governor wa Machakos ti ati ni mundu aro uguo rathira wa kuhutirirwo uguo ni mundu kuhurutirwo ni mundu wina county thutha wake oko ni ta deputy governor wa kuria Makueni niwe women rep witu wa UDA Makueni Adelina Mwau oko ni Jonathan Mweke uyu rari deputy governor wa Kidero niwe governor witu wa kuria Kitui ni wanyita ru maundu macio wa marora wega ri ukona na twina bunge kundu guothe ya Victor Munyaka ni muno Dubai meku andu athure maragwo makiama kia UDA so ndungiaje kuga atiri uri ati UDA ni kaga gicigo kamwe na fulani we are a national party ninge tugacoka tukongerera riu baking powder hari iguru
kindu gitagwo Kenya Kwanza no message itu ni Hustler Nation no ririkane Githinji gutire kindu ke unitaga andu ta message ino ya Hustler Nation ni kurikira turarikiriria nigetha tondu nigetha tugitige andu angi no kwiragwo ona thubuni ukihumukago nigetha ona hagiuke andu angi riu ri ndenda gukuria tiriri mweshimwe Mwaura no he andu aku hope kana andu makurumagirira ati ground ina inywe na ground ni yanyu kabisa kire ndona gikiurio ndukimwire atwire atiriri ground ihana atia ewe neo ground ndira describe ground ina William Samuel Arap Ruto kuria kwanjigwa agitwo Kipchirchir ne kwandagira gitogo neo enake na gikoti gwori how comes and why the maraganga up against him nikuga atia nikuga weri ni oratigia niguo faiga tene na gikoyo kiho ni oracina ash ni we wikwo kogwo hau niho turi na tutikagwagwe kiria ingenda kumuthaitha tukaumira kumira uria twiga kumira ri tuikirie kura Mheshimiwa William Samuel Ruto tondu gutire fata wa ukorwo wina kura urariria yekanua no ndukaimira hindi yake ya githurano tutige maundu macio mothe mweri ukenda tutare na turangire kura icio nigetha tukorwo twina hinyo ninge njoke njuge atiriri andu aya othe mareyandikithirie kura please ndugaikare uge ni werandikithirie uguo to nie zero tu ni ndeyandikithirie ndakorire ritwa ria korita thiini wa ballot tondu marito mothe majagia na ona maingi ni maheretio register ini 02 ona tuika bado Kibaki no acidi ni twathuraga ona ritariri thiu verify ati ni kwa office ni ya Iebc kana ona online nigetha ukondorwo na nduganathie hau ati no rathura deputy president ukore ndariho undu wa gatatu ni tukwenda kuruta mukana turaigwa ate mashivu maretia maritwa ma PO na ma clerks tutikwenda horo wa ungumania githurano gikorwo free and fair na gutigako andu makiaja gu sense defeat ati ni maja gucindwo nigo majagia gwika uguo ithu twina matha twina wigiririku ati mundu wothe angikaimira uria uratu support kugana uria turona tugakorwo tucindite by the inyanga yenda ni wega muno Mheshimiwa Mwaura no rikana mwirori wa Inoro TV no tureterera ndumiriri kuma kuria kwa Iebc na ndako ndagutariria musafara ucio wa Ruto kuma kuria Bomas ni guthi matura matiganite guku Nairobi na ni kwambiriria uhoro wa kundu gugwitwo na icio ngena no marehariria gutuhe ndumiriri yao ngwizia vision ratio na TV ni yaku na matuhe ndumiriri tuko tukurehera njira imwe kwa imwe kana ndumiriri kuma kwa Iebc undu ucio ngene gukwira ati mundu gwitwo Ruto na timu yake ya Kenya Kwanza thutha kuhe certificate na gwitikiria ati ni makorwo githurano-ini ni megukorwo magicera matura matiganite guku Nairobi na makiria matura ta South B, South C, Mukuru macoke mathie nginya maririkiriria kuria Majengo macoke maririkiriria na mucemanio munene muno wa arumiriri ake makiria Kenya Kwanza kuria kiharo-ini gia Kamukunji no noguo andu a Kenya Kwanza muma na muthenya wanyu muthenya wa rucio ni muthenya wa andu a Azimio la Umoja One Kenya Alliance tondu nake mutongoria wa kiama kia ODM na nawe mutongoria kana no muhuraniri wa gituro kia president kugerera kiama kia Azimio Raila Amolo Odinga ni akorwo agitwara maratathi make ku mwena ucio kana oku Bomas of Kenya kuri Iebc nigetha nake agakorwo na andu ake guku thiini wa studio na makorwo makiriria maundu megi uhoro wa Azimio no thutha ucio nitwikoragwo riu na inyuĩ tukiaraniria maundu megi uhoro wa bururi na makiria undu wigire maundu ma uteti ni titagwo njira gwa githijirira gwicokeria ngatho twatinda nawe kuma hĩndĩ cihandire thaa 3 cia rũcinĩ na twarĩria maũndũ macio mothe twakurehera na njira ĩmwe kwa ĩmwe nĩgũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Ken wa Kuraya nĩgetha nake agũtirithia hau hangĩ tondũ maũndũ maya mothe kwĩragwo nĩ mũtiganĩro niĩ na niĩ thiĩ ngagĩikĩrie na Ngai enda tuonane nawe mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra wendete ya Inoro rũcinĩ nĩngwendete mũno Ngai wa muoyo akũrathime no rũrĩmia gũkumia muoyo Mheshimiwa nĩ wega nĩ ndakena mũno ndĩ wa gwĩtĩkĩra gũka na wacoka ũgeithanie kũrĩa Ruiru nĩngũgeithania na Kiambu yothe Ngai aromũrathima asante sana kwa heri Zero Hero Properties Limited marakorehera mega site visit tariki 18 Juni mwaka uyu migunda-inĩ yao ya Malindi kuria riothe maragura cash wina ciringi 50,000 uria gwatira broti ya 50 by 100 eguo thogora wa installment ni ciringi 45,000 urihe deposit ya ciringi 25,000 balance urihe na mieri 6